Guku Maringo nä må ndå aheka wä ra angä he nä ko ndutaga gakå kå rä ma gå tå gå ta na miaka 74 nä ndutaga endaga gwä ka tå maå ndå kaga mbeca tondå rä u må ndå å rä a wandeithagia rä nä agä kuire ndambia kå igua gå thiä kahinda kåharwo ngacoka kå igua nä gå tahä ka rä u ndacokia kuona må konyo rä kimira må konyo kä gå comoka ngeja gå cokia na thä iniä gacokagia na thä iniä gacoka no ngä tacokie kå igua nä kä ndå ta kahiga kaigana å guo wacokia thä iniä rä rä u no mä o kahorera kä no no thire mamaruse rä gå thiä kuu maruse matiathondekire no ndäti maheaga nä a meri wiki igä rä ngoka kanjä ra ningä wiki ä mwe å ke å guo nginya mwaka å gä thira rä u ngatuo må no ngaharwo gatahä ka ona ndiarä a ndä na kä ndå ndaninire kä ndå ona wiki ithatå itekå rä a no kå rä a gå tahä ka kå rä a na gå tahä ka naumanire na gå thiä coka o kuu mamaruse rä u macokie kå nyandä kä ra ndawa ngä å ka ngä gå ra haha ngä hahorahora hanini yani ndå rä må ndå ona å mwe å wanyu å tigarä te gå tirä makuire othe na maå ragirwo nä kä kå rwara kå må ndå akarwara nda må ndå akarwara må twe ngä magakura å guo Mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV yokia ngeithi ciakwa ndä itåra rä a kå ndå gwä tagwo Maringo Makandara gå nä kaunti ya Nairobi na ndoka gå cerera må thuri wä tagwo GeraldMburu nä we å cio ndä raiguä te hena kaå ndå gakoretwo gakä må thä nia thutha wa gå kaä rwo nä må rata wakwa å rä a ndä coka kå mwä ra thutha-inä nå kwä hinda rä nä ngwamba kuga no nä må rata wakwa rangaire aranjä ra Mburu nä arä na gathä na kamå nyitire na tondå agäikara gå kå kä mansårå rä haha Maringo na no ona kanyå karä ikaraga rä fakti anjä no rugaga nä kå maka ndamaka arugaga na gatitobu gaka na wamuona haha akoe ihå tie tondå må tå rä re å yå no ihinda inini tå coke kå rä a tå rathiä tondå gå kå thä ti gwitå nä kä ikaraga tå maica very simple haha Maringo kanyå andirikania nä ndaikaraga gå kå Maringo kanyå ka mabati na ndaigirwo ndä nyå toro rä u koguo ndukiri na muthuri ti Mburu maundu maria mangi mothe turagibatara ni gutwira tondu ni ndimwe makiria o tiga tu kumenya haha giikaraga na rikio giatuma ndimucerere na tondu we haha ndureke earia we mwenyewe muthuri ti Mburu kwa atia kwega muno riu Mburu witu ri ta tutaririe wa mbere no ngia tambe tukumenya officially tumenye umite kuokire guku atia tucoke tuthie na mbere ni nyimite Kandara ndokire gucaria wira guku Nairobi ndokire tene no ndokire gatene no riu ngiuka haha nginyitana na mwene haha taturia atirire Mburu wokire guku Nairobi mwaka uriku na wokite gwika atia yes ndokire na kindu 18 hau 1819 hau 81 1981 ndokire ngiuka ngithacaria wira ngiaga wira ngiona wira inda wira akuheo kibarua kia inda ngicoka ngiaga ndaga ri riu ndacokire ngiuka guku Maringo ngiona na muthuri ungi watagwo Michael ni onekuire ndu hindi yo wari kada nini ugiuka guku 1981 waina miaka taigana uguo kindu ta 30 uguo miaka 30 ukurire guku Maringo riu ukurire guku Maringo ugika atia ngicaria ukoretwo ukiruta wira uriku kurima Maringo ni tauni kwina migunda ona ndina mugunda na guku ruri ni mugunda munene muno futheire kurima ni magana ngarima tuhetwo ni andu a railway o ni andu a railway
Uguo ti anyu hasa no mũrĩtunyu. No tũrĩtunyu nĩ kwarerue. Tareke tũmenye Mburu kũrĩa Kandara ũciarĩtwo itũũra rĩrĩkũ? Etagwo Kandara. Yaĩtwo Kĩbereke. O Kĩbereke. Andũ anyu nĩ ũmoĩ wega kana nĩ mariganĩire? Acio nĩ makuire. Othe? Tigĩtwo erĩ tu. Niĩ ndigĩtwo rĩu na baba mũnini erĩ. Acio angĩ nĩ makuire. Tondũ waciarĩtwo ũrĩ Mburu? Rĩna kuma gĩ 55 ũguo. 1955 1954 ndona 1954 uguo na njĩra nguhĩ wĩ na mĩaka kĩndũ that is 46 plus 20 wĩ na mĩaka 70 kĩndũ Mburu ni ina ndo cio no akũmbakia nĩ ũraririkana wĩ na 74 kana 70 kĩndũ aba acha okay rĩu gũkũ Maringo rĩ ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ wĩkaga gũkũ Maringo nĩ mũndũ aheka wĩra karaga angihe niko ndutaga gakũkũrĩma gũtũgũta na mĩaka 74 ndutaga rĩu warĩ ũrĩha mbicana ngene kũneo merĩ mũtatũ ũcoke rĩu no gwĩbangĩra budget ya gũkũ gwaku ũrĩa ũkũruga na nĩ ngĩcoka nderugĩre ũtangĩkĩhota kũruga we nĩ ngũruga we ũrugagĩra haha riko ritirĩrĩ rĩu ta rĩu itarakĩona thani na iciko nĩhithĩte andũ ũhithĩte gũtha ũciga gaku kabatie kũ kabatie kabatie na andũ a Ngai ndirona kabati atirĩ kabati nĩ mũtũngia gĩkĩra kabati nĩ mũtũngi nĩiguo ũiganĩire karaibu kau piũ no rĩu rĩ nyendaga gwĩka tũmaũndũ kaga mbeca tondũ rĩu mũndũ ũrĩa wandeithagia rĩ nĩagĩkuire gũkũ ikara nĩ kwa gũkũ nĩ kwa mũthuri ũngĩtagwo wa Werũ atũrakũ akuire akũhĩrĩ wĩikarage na ndũrĩhaga na agĩtigĩra mwarĩ na atigĩra gwa ngaikare rĩrĩa ngahota gũthiĩ gwĩteithia handũ hangĩ rĩ no thiĩ no ndikagu ũguo nĩ etĩkĩtio na wĩna mĩaka 70 no ũthiĩ wone handũ hangĩ hega ni we nĩ wĩtĩkĩtio ũguo no nyone rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũguo ũkĩrugagĩra kanyũmba-inĩ gaka ũhotaga atĩa kũmenya kĩrĩa ũkũgũra namba kana ndũkahenio akorwo warĩhwo 200 ũkamenya mũtu ngũgũra mbia cigana ũna njoke ngũre matharũ hana nyanya nĩ wagoka gwĩtinangĩria gwĩtinangĩrio we ũko kũruga rĩu na gakima gaku maita maingĩ ũrugaga gatũ ũguo ngima cere nĩ ũhotaga gwĩkandĩra cabaci cabaci ndio nĩ ndakanda ũguo ndĩrĩa kũrĩa cabaci ndĩraga cia mũkawa okay ici nĩ ũkoretwo waruga tũrĩo nĩ mathaa makuhĩ ma ranji nĩugĩte ranji nĩ ũrĩaga nĩ ndĩaga mũkawa thaingĩ nĩ ũrĩwaga mbeca ũkaigua wĩ mũhũtu ũkarigwo gwĩka atĩ piũ ndagire mbeca nginya icembe rĩrĩa ndarĩmaga narĩo nĩ kũrĩma ndarĩmaga ngona macembe marĩ maigana matatũ nona rĩu nginya ngĩgwahĩrĩirwo nĩ mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ ũkwenda ũnyuage thubu nĩgetha ũhote gwĩka atĩa na ũkarĩa ũkahota kũruta wĩra nĩguo ndekire rĩu mbeca iria ndathũkũma gĩcokio nĩ ndacoka thayũ no nĩ ndacokire ngĩrwara ngĩanjia kuona maitho maya marenda kũhingana wona maitho maya makona nĩ marenda kũra ngĩcoka ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthondekwo akĩagĩra rĩu niĩ ngĩthiĩ na mbere kũrĩma rĩu mũtũrĩre waku ũngiuga hacũ hatarĩ ũmũthĩ ũyũ wĩra ũrĩa ũngiuga consistent kana wĩra ũrĩa ũhotaga kũruta mũno na ũgakũhe gĩa kũrĩa nĩ ũrĩkũ rĩu niĩ no njĩke kabiacara no kwendia na indo Unaigua nĩ kĩra kũbahatisha ũrabahatisha ndũrĩ sure atĩ kana nĩ ũrĩendia ndo ndina mbia nĩ kĩenda guo ũkwendia indo irĩkũ no nyendia na nguo ciaku cia kũgũra mũtumba ũgathiĩ kũgũra gĩkomba nĩ rĩu korwo ndĩna mbia korwo ndĩna mbeca rĩ imagine atĩ tũcamani na gĩkomba athiĩ kũgũra nguo kendi kũguo kwendia yendi ta andũ arĩa angĩ kana nyanya ona ũguo kana marigũ nyendie ũguo thiũrũkie nĩngũthiũrũkia tondũ nĩ njĩkĩte ũguo nĩ hĩndĩ ĩmwe rĩu rĩ number 2 nĩ ũrĩ people people ndirĩ tiga kũhenia nĩguo ndũrĩ mũndũ
Thiĩ mũndũ kũrwo na mũtumia wori na ciana igĩrĩ ciakwa agĩthiĩ ai ndaka ĩyo nĩ ta kakarai niĩ ndarakĩhota ũrĩ mũndũ we ndũrĩ na mũndũ orire rĩ wahikanĩtie rĩ tene rĩ wĩna mĩaka igana ĩno ndarĩ mũnini hakĩgĩa mũtumia wĩna mĩaka igana 20 ũguo mĩaka 20 no ririkana etagwo atĩa rĩu nĩariganĩire ũngĩriganĩrwo nĩ mũndũ waku atĩa ariganĩire tondũ mwatiganire wĩna mĩaka igana mĩaka kĩndũ 30 yani mwahikanire wĩna 20 mũgĩtigana wĩna 30 tũkĩtania nĩ ũndũ ũcio mũtumia rĩ arĩ wa mbarĩ citũ wahikĩtie andũ anyu nginya ndiamenyaga rĩu name ngĩcokerwo nĩ cucu wanjĩrire kĩnjĩra ũcio nĩ wanyu mũcokie kwao nĩũgũbainwo ũima rĩu niĩ ngĩmĩka atĩa ngĩmũcokia rĩu tondũ ndarĩ hanaihu ndarĩ Mombatha hĩndĩ ĩyo rĩu ũrenda kuga kuma mĩaka 30 ndũrĩ wenda kũhikania mĩaka ũikarĩte mĩaka 40 ũtarĩ mũndũ ndikarĩte ũguo nĩkĩ gĩatũmire ũnyarare andũ mbaci na ti kũnyarara nĩ ũndũ ndacokire gũkuĩrwo nĩ mũciari brother ciakwa thutha-inĩ wa ũhoro nginya baba mũnini nĩ aracokire gũkua thutha-inĩ ona matha wakwa nĩ akuire nginya sister ciakwa nĩ ciakuire ciothe rĩu mũciĩ ndigĩtwo nyiki rĩu ũkiuga nĩ ũndũ wa ũguo mĩaka 40 ndũkũhikania rĩu nambire kũhĩngĩcĩka ndũĩ meciria marĩ moru tondũ rĩu ndeciria ũhoro wa aciari acio ona ngĩthiĩte mũciĩ nĩ ngũthiĩ ndĩ na wasiwasi tondũ nĩ ndamaririkana no ndĩramona haha nĩ waya nĩ wĩciragia nĩ ũrĩũka kũhikania rĩta kũhikania nĩ kũhikania kũhikania no hikanie tondũ ona arĩa mahikanagia ino matikanagia atumia 3 ana matikorwo marĩ oho ũtarĩu ũgĩthua kũhikania ũmũthĩ ũngĩbatara mũndũ wa mĩaka igana ũguo rĩu mũndũ wĩna twana 3 ko we wĩna 70 kĩndũ rĩ ũngĩenda mũndũ wa mĩaka igana mũtumia othe tũngĩgĩa nake ciana ta igĩrĩ nake oka na twĩrĩ wĩna mo mũthĩ no ũhote kuongerera ciana ingĩ igĩrĩ ĩni okay by the way mũndũrũme ndakũraga we okay rĩu nĩ ndakĩigua ũhoro rĩu niĩ naniĩ baba rĩ tondũ rĩu no ngũgwĩtire baba rĩ bakĩo hakuhĩ ngwĩte guka tondũ ndĩkĩrĩnda cũcũ ndĩrenda cũcũ nĩ hau 70 kĩndũ rĩu rĩ hĩ na wangania so njũkire gũcerera gũkũ Maringo tondũ ndĩraiguĩte ikaya rĩa mũtumia mũrata wakwa ũtũteithagĩrĩria mũno maũndũ marĩa tũrehaga TV-inĩ itũ na aranjĩra nĩ harĩ gathĩna gakũnyitire na tondũ kanyũmba wĩikaraga kũheo gĩa kũrĩa nĩ kũbahatisha nĩ ũheaga kwanja no kũheaga mũtumia ũcio na kanitha okay so rĩu arakĩnjĩra njũke ngũng'etie tondũ he gathĩna gakũnyitire na nĩwe kaba mũndũ akorwo ona akĩrarĩra health yake sawa mũgima gũkĩra ũkorwo atĩ ũrararĩra na ndũrĩ na kĩndũ na mwĩrĩ waku ti mwega so nĩkĩ gĩathire na mbere na waiguire wanjĩra mbirie kũigua thĩna maitho nĩ mahonire no rĩu ndigua makĩcenjia tondũ mathiũrũkaga rĩu ndiguaga makĩrehe thĩna rĩu tondũ ũrĩa ndaririkana nderirwo nĩ mũtumia ũngĩ ngĩnyua thubu ngĩrĩa na indo cia karati ũguo rĩu ngĩona nĩ manjia kwagĩra so thĩna ũcio ũngĩ wokire rĩ na wambĩrie atĩa ũyũ wokire nĩ ngĩruta wĩra rĩ ndambia kũigua gũthiĩ kahinda kũharwo ngacoka kũigua nĩ gũtahĩka rĩmwe ndacokire kuona mũkonyo rĩ akimira mũkonyo gũcomoka ngeja gũcokia na thĩiniĩ gacokagia na thĩiniĩ gacoka no ngĩtacokia kũigua nĩ kĩndũ ta kahiga kaigana ũguo wacokia thĩiniĩ rĩ rĩu ũnomenya ũkahorera rĩu wagĩthire ũguo nginya ũgĩka atĩ ũgĩcomoka biũ rĩu ũkĩrehere thĩna kĩona no ũthire maruce rĩu gũthiĩ kũu maruce matiathondekire no ndĩti maheaga nĩ mĩeri wiki 2 ngoka kanjĩra ningĩ wiki 1 ũke ũguo nginya
ya mwaka githira niguo tuonania na Mase kinjira thie ki uku Bagathi hindi ndirathie ri makigoma migomo ria akiri ku kihinda kiu magoma ri gicoka guthie gucoka guku ri ningi makigomoka gicoka kuo ri ningi makigoma o ringi riu ngikara biu riu niguo ndacokire riu ukari kumwira gwathie riu gucoka riu tureciria riu tuthike Kenyatta riu twathi Kenyatta riu niguo twathire ndonia ndagitari anjira ukwenda no horo wa mbia ndiamwaririe horo wa mbeca no akiuga arabatara mbeca ta cigana nigetha ukorwo riu ureriwo gwikwo atia tareke tuone thina niki niguo ni mukonyo woimire na nja mukonyo woimire na nja riu uyu okay so anyway ni sawa mukonyo ucio no nginya ucokio na thiini riu anjirie ni gucokio na thiini no anjirie ni ikarite muno matene tondu ni kuma waiguire uru ri ni ikarite mwaka riu hakuhi mwaka umwe na kindu thina ucio no wa mwaka umwe na kindu ukineneha ndagitari maroiga riu urabatara ki nigetha mukonyo ucio ukorwo ugithondekwo riu ambire no mwaka uthitwo tondu thiini wa mbica ndani nayo ri ona ni na karima macuite ugacuire ni karima mbica icio cieku cia no tuhote guciona ndienda ukuria wa drop ekui kana haria wiga document ngukutira enda no twende guciona nigetha at least andu mahote ku understand ni guturorera tha ici tha ici ni ngukutira turorere haya ebe turorere documents mwiroreri nigetha at least tuhote gukionania tondu ni twendaga kuwork na facts na riboti cia ndagitari nigetha ona tukihota kumenya budget iria tugukorwo tugitarget at least tukorwo twishua turabatara mbeca cigana ona no nginya tukorwo na documents iria ciroiga thina wake yes uguo no wahurirwo mbica ni ino okay ndahurirwo mbica au thiini okay aya so hena document cia Mama Lucy Hospital igitaratariria yo na ticket irigo cine clear muno na riu hena mbica no ino ni ya githuri-ini okay ya ngwiciria producer ni amio ya producer wi sawa good hena yo hena document ingi cia haha when you came here the ndagitari ndithomekaga brief clinical summary okay Mama Lucy okay no report ya x-ray gashira no report ya x-ray ya hena report ye bado the same kadorole no nayo abdominal ultrasound report. The liver is in normal in size and shape and shows homogeneous parenchyma. Where no focal lesion is seen. Gallbladder is well distended. No abnormal wall thickening. Gushia no report ya ndagitari ya after x-ray na kidneys akoiga in normal size icio cia sawa. The spleen is normal in size. Little visualization portion of abdominal. Okay, gushiria no report ayanire x-rays icio. Haha mbica. Okay. Aya. Ndĩreciria ĩno nĩ mbica na report ya hau gĩthũri-inĩ. Rĩu ĩno nayo nĩ ya rĩu ĩno nĩyo ĩronania mũkenya. Conclusion umbilical hernia. Conclusion umbilical hernia. Icio nĩguo thĩna waku. Ĩno nĩ tarĩirie. There is an umbilical opening measuring na magakiheana hau. So thĩna waku mũnene nĩ umbilical hernia. Nĩ tarĩirie haha. Good. So no nĩ wĩkũiga documents. Ũguo we ndũrabatara atĩ mũndũ oka gũkũigĩra documents. Mũndũ ũcio ũroiga nĩ egũka gũikaraga nawe rĩ ate mutumia ri amenye arakora mundu we kuigira documents na citingiurerwo ici cie safe
Mũndũ ũcio ngwĩciria no igiri oka kũhũra nguo. No kũhũragĩra nguo by the way. No nĩ hũragĩra nguo. No hũragĩra nguo. Nĩ itheraga. Piu. Ta ici wĩkĩte itherete. Ici ni cia wĩra ni cia kũrĩma. Okay. Cia kũrĩma. Ũguo ka wardrobe karĩ within. Nĩ tutarakona karĩa gakuĩte nguo. Karĩa gakuĩte nguo. Ũkomaga ha? Hena bedroom? Haya, serious? Ndĩna bedroom hau. Nawe. Gĩtanda gĩkĩ gĩkuo. Gĩkuo. Pilo karĩ ikonia. Acha pilo nĩ angwa la kawaida no. Okay, rĩu ndagĩtarĩ makiuga ũrabatara mbia cigana gũkorwo ũkĩrengwo mũkonyoni. Nĩiguire kĩndũ ta igana rĩa kĩndũ raite. Igana rĩte kweli? Tata njũrĩria please, hena andũ mehaha njũrĩria tondũ nderitwo nĩ kĩndũ makĩria moguo, no nyende kũmenya exact tutikagwete the wrong figure. Ndũiwe rĩu mĩaka yaku no ĩgĩthiangĩte ndakwĩhoka na figure rĩ ahota kwa underestimate coke tũthiĩ kũrĩa ndagĩtarĩ aroiga mbia cigana irabatarania. Ndagĩtarĩ aroigire kuma 200,000. Kuma 200,000 ũguo uthiete the few. Okay, sawa sawa. Tukwenda kumenya uguo. Uguo ndũkũrĩte mũno, ũkũrĩte na 20. So about 200 gũthiĩ na igũrũ nĩcio cigũkorwo igĩgũteithia. Nyamũ ĩgũthĩnagia atĩa? Ĩcomokaga. Gatukahiga. Acomoka rĩ, no menya rĩu ikaimba, gatuka mũkonyo imbe. Ngatuo mũno kaharwo atahika ona ngidi yaria na kindu na nine kindu na wiki 3 itekũrĩa no kũrĩa gũtahika kũrĩa na gũtahika na umanie na gũthiĩ coko okuma maruse nĩguo macoki kunyandĩkĩra ndawa ngĩũka ngĩgũra haha ngĩhora hanini no ti kũhona ũhota nginya gwĩkĩra nguo properly tondũ nĩ nĩ ũrĩa thĩna thaingĩ coka kũndehere thĩna biũ nginya ngarũmwo nĩ wĩkondo ona ndingĩthi kũrĩma acha yani ũrĩ gũthiaga kũrĩma ya kũrĩma kũrĩma no mĩgũra gũkuhana no kahota wĩkia icembe biũ ona macembe nĩ namo haha me haha ngai ni rĩu gũtũra ũrĩmĩte acha rĩu ningĩkĩona wega rĩ ndingĩrĩma kabeciragia gwĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ waku tiga kũrĩma rĩu no nyendie nguo gũtigwĩrie ngũtũkuo kana mau kaũndũ kangĩnyonia mbeca yani ndũrĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ wanyu ũtigarĩte gũtirĩ makuire othe na maũragirwo nĩkĩ kũrwara kũ mũndũ akarwara nda mũndũ akarwara mũtwe ngeri magakura ũguo nĩ ũrĩ wathuthuria tũmathĩna tũtũ twaku kana no tũkorwo tumanĩte na mũtumia ũcio wahikĩtie tũũ no igana wa andũ anyu aca ũndũ wathuthuria aca nĩ ũreciria no tũkorwo tũhutanĩtie na ũndũ ta ũcio aca tũtingĩhutania na ũndũ ta ũcio aca tondũ acio mũndũ ararogĩa kĩbiake no rĩu acio ũcio wahikĩtie na ciana marĩ oho no nĩ ahikire kũndũ kũngĩ no mũtirĩ mwacoka gũcemania aca ndikĩũĩ gwagĩthiĩ ũguo gũthiaga atĩa gwatuĩka atĩ no wagĩa ciana na mũndũ wanyu ndiũĩ wega ndondikĩre mũtaaramu ndikwenda kuga ũndũ no hihi andũ arĩa makĩũĩ no magĩtũ advice but before then rĩ kĩtũme tũ focus na mũrimũ tondũ ũcio nĩguo tũrehire ũngĩhona we ithe ndũkũhota gwĩthira maũndũ maku wĩna health njega okay so rĩu rĩ kũrĩ andũ arĩa marerorera rĩ nĩ megũbatara gũkorwo magĩgũtũmĩra kanyamũ mũno makĩria number 1 ga thibitarĩ nĩgetha ũhote ndiũ ũrĩa tũgwĩka no ngwĩciria ũrĩa ũnĩrĩnkire nawe rĩ nĩ egũkorwo akĩmanage thimũ yaku nĩgetha ahote kũnjĩra mbeca ikinyĩte cigana nĩgetha wona twamenya ikinyĩte cigana rĩ cigana icio 200,000 rĩ ũtwarwo Kenyatta ũthiĩ ũthondekwo warĩkia gũthondekwo rĩ rĩu tũgĩũke twĩre andũ nĩ warĩkia gũthondekwo makĩmenyeka nĩ mekũhota hihi gũgwa support nĩgetha ndiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta personally ndahota ku understand wĩra ũrĩkũ ũngĩruta tondũ wendo ũrabatara wĩra mũritũ tondũ waruta wĩra mũritũ nĩ ũgũkũra na ihenya ningĩ ũrabatara wĩra mũhũthũ nĩgetha muscles ciaku cikorwo irio strong kana wewe ũreciria atĩa noguo ndecio ũguo urauga ni no ndute no wĩra no ndute wothe tondũ hinya bado nĩ naguo tiga rĩu nĩ haha rĩ ndutaga wĩra biũ ndamenyerire okay jirani moigaga atĩa
Jirani no pole maheaga yani maheaga pole. Ito ni makiwira wakwa ni dihurukaga nikaraga thi ni mutingengora haha. Haya tha icio ngiriku. Ingire o nda. Ingire ma. Riu thia maguru. Ndia maguru. Ndukuya ngari. Acha haha gwakinya buruburu stage ya petrol ya buruburu. Mukiro uyu ungi. We hau atakiri haha. Ni akuira. Kuira no ha. Githia ndoni home. Na tia ndu hakuhe. Ndagithia KCC titanakwo. Awe ngari ureiyuhuria muno ndungikura na ihenya. Acha nini ndwi mundu wa wira. Wa ndona ngadu rabatara mukuhurira iguo na muguteithia. Ya wira. Ngbatara ningu gitondu riri. Mugunda niro mugigia mugunda ri kana maundu mangire ni wonge ndeithiriria. Uguo rabatara mutumia wina ciana ta igiri gukana ithatu. Igiri. Nira. Rabatara waku. Amuci no ala kuoneka. Wa Murang'a Nyeri Kiambu. No muno Murang'a. Ndukwenda Nyeri. Acha. Niki? Enda Murang'a. Tondu ni kulimenyerete. Ndukwenda uguka kuhurwo. Ndikwenda kuhurwo tari hano uguo. Wa ni thugete andu ngoja tubia Nyeri ni aratakwo muno. Ni umwe maruaga bagagukeria cio ngirito. Ona Murang'a ndu ri gutwika ni mari inegene atumia. No kiothe ni umwonegenaga bagagukeria ria ngirito. Uguo urenda mundu mwega. Utari mukuru muno. Ni utai uciara. Wenda mweru kana muiru? Ona ko ni muiru. Ciara na wiri ndi gukugira ciana ta igiri. Ni oni ngigira tu no wega tu riu. Ni ni horo. Ngithondeka. Mukinya igana hamwe. Ate mukinyanirie miaka igana hamwe. Uri ndi we ni hindi ura celebrate miaka ya bonathi. Anyway, thank you muno makiria Mr. GeraldMburu. Twenda tuhe namba yaku ya thimu na nigetha mundu gubatara gukorwo akiaraniria nawe gukumiriria guguikiria kanyamu ni ekuhota kuhuthira namba iyo uria unirinkite nawe ni tucoka twanirie nake nigetha ahota kumanage thimu ino amanage thimu ino ri tukorwo riu twina uhoro ucio wa gukimenya mbeca iria cikuingira cingia kuigana no tugucoka haha nigetha tukire andu hindi twagiko twi live nigetha ugitie mundu live ini nigetha utahota gukirikia maundu maya mothe wona wagia mundu wahona hagia biacara mana kaundu kau ka mundu ni karagwa ka mundu ni muno pio ugu ni ukoretwo ni ihoru miaka mingi mingi muno kana ni kumona ta mona kana ni kiana gukuhuthia ti kumona ni gwa to dina mahinya mambia ri riu no ngehurika aku cimendaga mbeca akona na kindu akona na tuindo guku ni akuregera agua uyu hatire wira uguo we wage indo ni uguo gucoka thie anyway ndaigua haya tuhe namba ya thimu ni miwe offered acha hau aya ndo miwe ndio namba yako ni hindi ndirageire kiria no umana namba yake mirehe nigetha aya so namba yake ni 0720 909 285 0720 909 285 dio uri otomire kanya mwirutire ki imurutire ritwa ririku GeraldMburu gwe kuruta GeraldMburu muthuri ni GeraldMburu 0720909285 iyo ni namba ya GeraldMburu uguo ni kuhota gweka uria iyo no maikie kanyamu kana makuhurire ona magikugeithie nijua gathimu wake nikaihuraga kiria to message haha uguo ni ndona ndamya ni cikaingira tukahota kurora ikaingira uguo gutie mundu uri wa gutumira mpesa miaka yaku yothe ndie ndageria kwanja na ndie ndageria nona mani pesa kini ndie ndageria gutie mundu wa uri wa gutumira mbeca na mpesa naki no moko twacamania utambetina gakunengere riu waiga tariu waira rugite ki wina tuirio twa kuria irio ri ngoya mukawa ani kuria mukawa uguo ranjidu moruge acha ndiruga tutikuria takwena no turugire no turugira ni uguo turugira tu ni ngumuruga ngima ngima yake anye mboga ni gwikira kanyama ni ngombe kana ndwe kanyamu no ngombe ugombe nyama ni na ngombe ro ndiri hakora uindo ikaire ndikaire acha wake make ngogwagira niwe ku operate gas tonyela ha mukawa yo geshina acha enjoy
Da nyonete kundu kuingi. Iyo ngikaria no ni kumihoria. Ringiriganiro. Nĩ kĩndũ ona nĩ ũrabatara mũndũ nĩgetha ona andũ aya mangĩigua tha makũgũrĩre kagasi rĩ ona rĩu nĩ ũrĩhotaga gũka at least mũtumia gakagakia gakahoria ũkarĩa mũgakoma ona ngĩrĩkia ona ngĩgũrĩa atarĩ ure no uruge nayo ĩni nĩguo horo kĩtombe tucugurikĩre kĩronda wona kĩahona rĩ tũke haha rĩu tuge atĩ uge kĩrĩa ũrenda andũ aya nĩ atana mũno ũkoiga kĩrĩa ũrenda oiga ũrenda kagas makagũra wĩna thaburia cigana gũkũ o twĩrĩ ĩni atĩ akwa mũtumia noka goka na ingĩ goka nacio we twĩrĩ nĩ ka ngima na ka nyeni we nginya ga cai ana ga cai hatirĩ wagagia kau ka matharũ ũkaigĩrĩra cai ĩni yani wĩikara maica ma bachelor ndũrĩ stress nyingĩ acha warigwo andũ magiagwo nĩ kĩĩ nĩ mũtũrĩre no nĩ ndĩũragia kĩũria ũikarĩte ũguo rĩ nĩ ũru mũno tondũ no wagĩrĩire gũkorwo wĩna andũ maragwĩtia ciana iragwĩtia tondũ rĩu nĩmendĩgĩtigĩtwo ndĩ nyiki na rĩu ngĩgĩa kĩndũ rĩ nĩguo ingĩtigĩra tondũ mũndũ nĩarwaraga agathiĩ okay wow that's good indo ici cihũire gũkũ nginya fomu kaĩ gũkũ gũkorwo na crusade ciothe ici ti ciakwa nĩ cia mwene haha nĩ cia mwene haha gũkũ kũngĩ kana haha gũkũ guothe mwene haha hothe no ndarĩ gũkũ hakuhĩ ũkĩmũhe thito ũkĩmũhe thito nĩ waheire mwene nyũmba ĩno okay nginya puru kana indo ĩno ĩyo nĩ kanyamũ ga kũiga tũirio haya ĩno nĩ kabatia irio ndirakũra ndĩna kabatia okay gũtirĩ mbĩa gũkũ ĩtakuo rĩu nĩ ũndũ wa mũtaro haha tĩrĩ ta headquarter mbĩa no gũtikĩrĩ mabenandi aca ũguo gũkũ no mbĩa ikũgiaga no rĩu yathira nĩ cithirĩte alright so tũgũkĩrĩkĩria hau wandu kamake maundu ni mega ine guthondeka njira athondo heana namba ri maundu ni mekwagira nari magire tondu tandu kundu johekete biu tondu ningĩhota gwĩka kaundu aca okay ingĩra kaundu ndingĩhota tondu arĩa ũrĩa ndarĩ ho ũrĩa ũngĩetirie ĩni tondu ũngĩetirie mũthenya wakwa tarĩu ingĩamwĩrire na kĩrĩ na igana thaa ici mũthenya waku ũrĩ warĩ gũciarwo watene watene akorwo baby na 70 kĩndũ rĩ watene we tondu arĩ manager munene wa Kenya Canas Kenya Canas ĩrĩa mananathi no arĩ munene etagwo atĩa John Kimani okay ngwale mũndũ mũnene mũno arĩ mũndũ mũnene akĩrwara agĩkua okay pole sana atari uma ungire na mundu wa gwetia thaa ici rĩu ningĩra gwetia wewe wĩna mĩaka 70 ũgetia baba nyina ake gwetia u ngume kahinda kau rĩ nĩ hĩndĩ tondu arĩ wĩra na ndirĩ wĩra ingĩamwĩrire no mangĩrutire mũndũ kĩndũ kĩnini ndeithĩke kana nyandĩkithie wĩra no agĩkua mbere thaa ici ũngĩrarĩa twaritaya ĩni too bad ti ũhoro akuire na mĩaka igana kĩndũ ndiamenyire wega biũ tondu nĩ arĩ mũnini tene akuire nĩ mũnini akuire ndĩ mũnini gima o ũguo ndĩ mũndũ mũgima no harĩa ũtararirikana okay so tũgũkinyia hau mũthee na ngũkĩhoka maũndũ nĩ mekwagira we wĩyũmie biũ na wĩhoke Ngai tũkĩrĩkio kwenda kuga atĩa niĩ no thayũ na mũthina wega na mũhote kundeithia hote gwĩka kaundu gakwa nani ndĩrike ta andũ arĩa angĩ okay good rĩu mwĩrori wa barothi wa Thayo TV tũkũrĩgĩria hau kwa ũmũthĩ mũthuri ũyũ wetagwo GeraldMburu thĩna wake nĩ hau mũkonyo umĩrĩte na ũgakiumĩra na njĩra nene ũgakĩmũgia na nĩguo thĩna ũcio ũretwo hania so tũngĩhota tu twethe ngiri icio 200 na nĩnjũĩ kũrĩ andũ mehaha mena ũhoti ũyũ no ta baba wanyu no ta guka wanyu na no wende kũrũgama nake ũngĩkorwo nĩ ũkwaga kũmũnyita no ũnyite ũguo no ũhũrĩre namba yakwa 0798 008 008 ũngĩaga kũmũnyita no ũnyite ũngĩenda kũmũteithio na makĩria no ũhũrĩre namba ĩyo nĩgetha tũhote kuona ũrĩa nĩnjũĩ we ndehota ona ta wĩona ũngĩmũhũrĩra thimũ mũrie no wona mbeca ndagũtũmĩra egũcietha na ndegũciona
Oguo ongeranĩria nani nĩ ngũkuongeranĩria na ũrĩa ũrandũmire kũrĩ mũthuri ũyũ na nĩgetha tũhote kũmanage wega tũtigĩrĩre nĩ athiĩ na nĩ athondekwo na maũndũ make mothe nĩ magira na nĩ arenda mũndũ ũngĩkĩigua nĩ ũkoretwo wĩna rĩciria ta rĩu rĩ na ũkorwo na twana twĩrĩ kana tũtatũ rĩ mũke muongere tũngĩ tũtatũ nĩguo aroiga rĩ sawa au ithĩ ti hega no tũgũcoka rĩngĩ gũkũ nĩgetha tũgĩtigĩrĩre ona gathitobu kau nĩ twagĩa harĩ gatuĩka ka gas rĩu ndiĩ imwana itigoka kũbunja gũkũ cia gas ũigana kĩgũkũ oi ndũgakora koetwo no ni gakwa koirwo ndakorire kuburi metha-inĩ ĩyo gũkũ maringo maringo nĩ kwagĩrĩre rĩu ndĩhoke no kai ũrĩa manyonirie ndaikara ha maringo coka ngĩikara harĩa karoreni nakuo rĩ mũndũ aikirie ũguo koguo kĩhingũra gĩcũhĩ akĩnjia kahora gĩcoka agĩthiĩ ndĩ toro rĩu nĩ tũgũkĩrora nĩ atĩa anyway. So thank you so much mweri wa Barothi wa Thayo TV ikoka ũndũ mũthuri ũyũ tũcenjie mũtũrĩre wake aikare ka mũtũrĩre kegega gũkĩra ũyũ araikara na nĩ njũĩ ona producer nĩ egũkuonia ũrĩa gũkũ kũhana nyũmba Mikate 5, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Bethania uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Haya rĩu no amenya o mũndũ nĩ arĩ aratake ona tarĩu nĩ ndĩ aratarika rĩakwa rĩu nake mũthuri ũyũ arĩ ona mabesti marĩa magĩkoragwo gũkũ marĩa makĩmũĩ wega no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo na besti ũkũĩ ũrĩa ũngĩkaĩra rĩu mũtumia wokai na kwenda twambe tũmenye maitũ gĩtagwo atĩa Tako Rahabu wa Mbui wa Kariuki. Rahabu wa Mbui wa Kariuki. Wa ndona we mask ũrekĩra wega biũ. Ndona wĩna kabarakoa. Nĩ ũndũ wa corona. Nĩ wega ũguo. Rĩu maitũ ũrereirwo gũkũ. Niĩ ngũrĩire gũkũ. Ũkũrĩire gũkũ. Mũthuri wa mũmenyire rĩ? Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũmenyete kuma ndaingĩra kanitha wa Katholiki. Na nĩkuo twamenyanĩire nake. Tũgĩthoma na tũthiaga kanitha nake ona mwaki tũrĩ ũmwe. Haya mwaki ũmwe? Tũrĩ ajumia ĩmwe. Mwaki wanyu wĩtagwo atĩa? Waruka. Waruka. Haya ũguo mũthuri ũyũ nĩ athiaga kanitha? Okay. Rĩu mwĩ kũrĩa kanitha-inĩ nĩ wonire tena tũmathĩna? Nĩ akoragwo na mathĩna. Tondũ Mburu niĩ kũmũmenya ndionete, no andũ aikaraga nao no ndĩkĩmoĩ. Na no mũndũ wa kũruta tũwĩra kwĩ atũrĩra ngũ. Ũguo nĩ mwĩrutanĩria mũno? Mũno. Gwatũra ngũ, kũrĩmĩra mũndũ gũkũ tũmĩgũnda nĩ warĩmagĩra andũ rĩrĩa akĩrĩ na hinya. Rĩu agĩcoka agĩkĩhinyĩrĩrĩka. Arwara agĩthiĩ kwa Rusi. Na no kanitha ya mũnyitĩrĩire. Nĩ ũkĩũĩ mĩrutĩre ya mũcango wa kanitha. Rĩu mĩcangĩre ĩyo rĩ,
nio yamuteithirie agicoka kuma kuo angagikiremwo ni wira ndikionaga githi wira kundu na tutarithia kire gatumiri ale mone wira ni tondu rigitani uria bataraga mama Lucy ndateithikire nikio turenda athie kuria Kenyatta no wende ateithio muno muno Mburu agiteithika ri tiri mundu tangikena tondu na kuringana uria watwamukira haria gate ni uria wakena waigua ni Mburu turacukira wakena muno ndakena ugo we wikaraga weri eno njikaraga haha hakuhi nikibikaga we ni gutiri undu njikaga gukuru na kurwara ona ni ndukine ona ndirona wega ndirona uguo ni ndaguritwo ni stroke na ngiaga mundu wa kundeithiriria stroke yo ndathie Kenyatta ngitio 18,000 na ndigionire riu ngigikara uguo ngicoka ngithie kwa ndwa meitaga arugabiti nikuo ndathondekeirwo kanua gagicoka uguo rona riu no ko kahuria rito ri ni ndathijitwo tusaa siku 10 ngihurwo ni stroke riu rikinyitwo nikiaga gucoka kuona ringi no ringi ni rona nyonaga uguo tikuona kwa bata na mwiri ukuru na ndiru ndireka ndiri muteithia miaka twaku no tuthiangu ndina miaka 82 oite tu okay ndakigwa ro thengi muno maitu kire guka gukiuga ni oyi Mburu andu reme kumuteithia ri ni mundu rakimenyekana na ni turamenya thina wake ndio thengi muno makiria maitu ya kurathime ngurathimika oguo niguo kuhana uyu nake ni jirani na ni akiwi Mburu ni amwaki umwe twerwo na mwaki wa ruka na tukwehoka Mburu ni kuhota guteithika kugerera andu aria othe mekuona rugano ruru ni njete barothi wa thayo handu-ini ha barothi wa thayo TV o niguo twikaga na tukwehoka Mburu muturire wake ni gucenjia kwambiriria riu. Thank you so much.